Kĩeha nĩ gĩkirĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũcũngũca mwena wa Kĩharu Mũrang'a, mũingĩ ũgĩcũrania nĩkĩ kĩracũngĩrĩire cũcũ ũyũ kũgerwo ngero ta ĩno. Niĩ no ciĩko ndona ciamakia. Kũringana na mũrũwe Gerishoni Macharia, maitũwe arutirwo nyũmba ũtukũ arĩ toro. Ndĩramenyire gwakĩa kĩroko nĩ ndĩmũhuhagĩra mwaki tondũ mĩaka yakinya ya mũndũ nĩ endaga gũikara handũ ka ũrugarĩ-inĩ. Ndoka kũmũrora nyũmba ngĩkora nyũmba nĩ hinge na nja. Tũramũkorire mũgũnda arĩ mũrage na atukunyĩtwo na tĩri na akarutwo nguo. Mũtumia wake akainaina aririkana ũrĩa arokete kwa nyina na ndubia ya kũmũgagũra no agĩkora ndarĩ kuo. Kĩndũ ta thaa 11:30 ndĩraigua mbu ndĩ nyũmba ndĩroima, makiuma ndĩretwo nyina Aniko, nyina Aniko, ngĩcoka kuma tũrathiĩ tũrakora nĩwe oragĩtwo na njĩra ya kĩũnyamũ, tondũ ũrĩa maũndũ marĩa maramũrutĩire matiramũrutĩire maũndũ mega. Na thutha wa ũteithio wa andũ a itũũra, mwĩrĩ wa cũcũ Consolata ũrakorwo gwake mũgũnda kũrĩa ũrahetetwo nguo na kũnyitwo kĩa hinya. Na gĩko kĩu ndona nĩ ndaigua thĩna mũru mũno, tondũ harĩa ararutirwo nĩ arutĩirwo wĩra mũru, na ndona aganĩtio nĩ andũ aingĩ, tondũ ũngĩthiĩ ho nginya magũrũ ũrĩa menjete marũme atĩ makĩruta wĩra gwĩkinyĩra nĩ ũhoro mũnene mũno, na ndagĩkorwo na thakame ĩ hau, na rĩu ndimuonete na ndĩraigua na maitho anga nĩ ararutĩtwo kana nĩ gũthecangwo. Aikari a itũũra rĩrĩ mahananĩtie gĩkuũ gĩkĩ na magongona matabanagio mwaka-inĩ wa 2007 rĩrĩa ikundi ngananie ciarĩ na mĩri itũũra-inĩ rĩrĩ kuona mamũrĩkaga atumia akũrũ. Ũcio nĩ ũndũ ũrutĩkĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ, na ta hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiũĩ ingiuga atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa ikundi ici cia mũngĩkĩ kana iria ingĩ ikoretwo ikĩyũmba rĩrĩa ciatuĩka nĩ ciambĩrĩria kwĩyũmba na ciakinya gũtuĩka nĩ ciambĩrĩria gwĩkinyĩra, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mahanĩkire o ta maya, na nĩguo twakinyire handũ ha gũtuĩka nĩ twambĩrĩria kuoya andũ angĩ. Harĩ mũtumia wetagwo Beka warutirwo nyũmba, harĩ mũtumia woragirwo wetagwo Wakinyi. Maũndũ marĩa monene rĩu maratuonia biũ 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 atĩ ũndũ ũcio nĩ ũronania na ndũrĩ na nganja atĩ ikundi icio rĩu nĩ ciambĩrĩirie gwĩkinyĩra. Aikari aya nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na gũkĩrĩra maabitha a borithi itũũra-inĩ rĩrĩ makiuga matiramateithia. Kinya kũnyitwo. Twanagĩa na angĩ haha thenge-inĩ, mũtumia mũkũrũ akanyitwo na mũndũ ũcio akĩũragĩrwo kayahwe. Ũguo ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, andũ akũrũ tũgũikara kũ? Na ciana nĩ ciathire, ũyũ agĩthiĩ ciake, ũyũ agĩthiĩ ciake, tũgĩtigwo mĩciĩ ithuiki. Tũtigĩakĩrwo kambĩ ya andũ akũrũ, tũgagĩikare kuo handũ ha tũragwo na tũtindage tũkĩnyitwo. Ihoya rĩa aikari a itũũra rĩrĩ nĩ ũgitĩri ũgacĩrithio, oho makiuga ũthuthuria wĩkwo na arĩa maratabania ciĩko ici makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ũguo nĩ ndoria thirikari na gĩtĩo ĩtũiguĩre tha. Ũguo matũiguĩrĩre tha magĩtũhe mbeca cia andũ akũrũ, ona gũtũiguĩra matũiguĩre tha, tondũ nĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ihoya ritũ tũngĩũria atĩrĩrĩ, korwo tu thirikari no ĩtũhe ũgitĩri wa kũigana, tondũ na ihinda rĩrĩ rĩu atumia arĩa akũrũ matirĩ na thayũ, nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno, tondũ nĩ marona rĩu onao mũndũ ndaramenya kana nĩwe next, tondũ nĩwona nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na to atumia marĩ hatĩka-inĩ ici, amu ona arũme marainũka tene kuona arĩa manyuaga makoretwo magĩtũngio ruo rũnene, makiuga makoretwo onao makĩhahamwo kĩmwĩrĩ marĩ arĩu ĩndĩ magakira. Marĩo nĩ njohi makĩinũka njĩra-inĩ nĩ maroherio kuma Ngonyi nginya kanitha-inĩ ũyũ wa Faith hau ũguo, magakĩnyitwo kĩa hinya na nĩ arũme kwa arũme. Ĩĩ ũguo tũrainũka tene thikũ ici tũtirenda gũtukĩrĩrwo. Nĩ taũni ya Mũcũngũca mwena wa Kĩharũ kũrĩa ciĩko cia ũmaramari cigĩte na mĩri, kuona to cũcũ akũrũ makoretwo makĩũragwo, amu ona arũme maratuĩka matingĩburera gũkũ ũtukũ nĩ amu nĩ maronanwo nao. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.